Kanitha-inĩ wa CFF taũni-inĩ ya Mũkũyũ nĩ kwa atungatĩri athikabu na ahunjia makanitha ma kĩroho magomanĩte nĩguo gũthomithio kĩwatho maũndũ megiĩ macira ma ndigano, ũgai wa mĩgũnda na mbara cia kĩmũciĩ iria ithiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũtabania wa kĩũngano gĩkĩ mũthikabu George Kariuki wa kanitha wa CFF Mũkũyũ, mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene hamwe na mbara iria icũngagĩrĩrio nĩ ũgai wa mĩgũnda, na rĩrĩa matwarĩrwo mathĩna na macira ta maya ti aingĩ mahotaga kũmatuithania kĩwatho. Nĩgetha tũthomithie maũndũ macio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ succession law, ũhoro wĩgiĩ registration cia makanitha na ũrĩa tũngĩhota kũhutia andũ aitũ tũma-educate nĩgetha mamenye maũndũ maya, nginya ũhoro wa divorce cases. Because andũ makuaga ciana igatiga macukuru, atumia makahũrĩka magateceka just because what was rightfully theirs is not yet in their hands. Koguo niĩ nĩndĩretĩkia Ngai ũmũthĩ mũtongoria witũ, he's going to bring light and there's going to be a way to make things easier so that what is rightful for the people will come to their hands. O mũndũ na rita rĩake akĩheana mathĩna ma macira mamwe anacemania namo matũũra-inĩ kũrĩa maheanaga motungata. Kũringana na seneta wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa no wakiri wa mĩaka mĩingĩ, gĩkĩ nĩ kĩũngano gĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtuithania macira maya megiĩ mbara cia kĩmũciĩ hamwe na ũgai wa mĩgũnda. Nĩgetha mahote kuona Mũrang'a itũ ĩkorwo nĩ yanyihanyihia haro cia mĩciĩ. Andũ mena thĩna mũingĩ mũno, gakoragwo mũthee nĩ akua, matiũrĩa makũga indo icio ciao, rĩu nĩguo tũragĩra kũma-empower tondũ aya nĩo makona andũ kũrĩa macinani, andũ aitũ mateithĩke mahote kũgĩa na ũgĩ ũcio na Mũrang'a itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Kang'ata rĩu araikia rĩtana kũrĩ ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari hamwe na makanitha gũtabanagia ciũngano ta icio nĩguo ciĩko iria ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ cia njũragano narĩ ikinye mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.